Nĩ gikundi gikurikanite ta Ushindi Kenya kiria kiri Mihang'o-ini ya kuriunga matura maria mari gicigo-ini kiama Kenya na murugamo umwe wa kuhurira mutungoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ndebe. Gikundi giki kirataurira muingi mamwe ma maundu maria makoretwo makiranirwo ni Raila Odinga guku makionithania bata munene wake gukorwo agicagurwo ta mutongoria wa bururi. Hindiria ngeithi ici cia hapenile ni gukoretwo kwina maundu maingi mathiite na mbere na tukona hindi Azimio yekirwo he kundu kuingi muno thiini wa Mount Kenya andu matari maramenya exactly ni atia gukurathie na mbere. Tuwe maundu maria mothe mugathe Uhuru ajitie with baba me safe tondu ni mareketie kunyitanira na baba agatuiguithia ati ni eguthi na mbere na development projects. Akiaria hindi ya mucemanio wa muingi kaunti itanyihiire 11 muikariri giti wa gikundi giki rika ruri augite matanya mao ni gukinyira andu aikiro ciothe gutari na muthutukanio wa wira kana ikiro na makiria ya mothe gutigirira ni gwacagurwo atongoria aria mategucokia na thutha gicigo giki. The leaders that are here today are leaders that will take the message of Azimio La Umoja to the mountain at a mashinani level, because our focus now is grassroots. Yori na ngaja ati baba ndahaicite kirima ni athie akiuragia angikorwo tene na tuturite nawe guku Thika gutire mundu ngietikirire gwikira ngobia ihutanitie na baba no muthe uyu na ngobia itiraigana. Ucio ni uhoro munene muno. Gikundi giki gitanyitwo kwambiriria Mihang'o kiumia giukite. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.